Asanteni sana. Neke nditania mwana gaguka. Twenda kumucokeria ngatho. Twenda kumucokeria ngatho. Ni tondu ni twatirania hamwe na inyui na no twaheana iheo ciganona na no tugacoka handu hariku. Handu haha. Mwago ucio mwawona atia? Mwago ucio ni mwega. Mwago ucio ni mwega. Ndero tine rwimbo rwakwa rwitagwo ni ugutherema njoke ndimuhoere. Ningumuonia riri. Ningumuonia riri. Ngumuonia no tigagwo horo-ini ucio. Riu nie kinyagia wakwa. Ona wira no kwandikwo itwa gwetha andu a Ngai. Eni. Etiguo. Haya. Ndero tine rwimbo rwakwa rwitagwo ni ugutherema ndugakwira guku. Aya, igwe ati ndiheanite kiugo kuma rira njukie ndi ndirahunjia. No akiona we. Watinda mutu-ini. We watinda mutu-ini. Ni moko nino ni evangelist Gatuthu. Haya, na ninde muinire ni ugutherema i. Etiguo. Angena omageria mataoni mwathani twimbe. Haya, ikama koma kugo. Uturathime wira wa moko maitu. Ikema koma kugo. Ekatoine oguo. Saide Oli mundu waimire kwa gezagi. Agioka Nairobi no wena wagiriru. Angena omageria mataoni mange. Tondo kwera gwa kumagara ne kuriga. No makinya kwa maundu mageringa iga. Makara goikara toria meregeire. Mutorere wa tauni ciokeritoha. Ngoro ciao ikaina manange magikwa ngoro. Yogotherema yogokwira kou. Isakandire na Yohana kigetha. Kiria wahutia na moko gituike giaku. Haria warangithia maguru kigwatira. Tondu Ngai witu ni Ngai wothani. Ndukainukio gicagi tondu ni warora. Ndukainukio gicagi kwanyu wi ithanduku. Ni kuri mainukitio marĩ ithandũkũ-inĩ. Moima gĩcagi tona rĩu nĩ mwĩrĩ. Aingĩ nĩ mainũkĩtio magakwĩre gĩcagi. No magĩũka Nairobi marĩ na mwĩhoko. Nĩmekuona ciao na magateithia andũ ao. Mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka. Mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka. Ndewenderera ciugo ici. Yogotherema ndũkwĩra kũu. Isakandire na Yohana kigetha. Kiria wahutia na moko gituike giaku. Haria warangithia maguru kigwatira. Tondu Ngai witu ni Ngai wothani. Ndukainukio gicagi tondu ni warwara. Ndukainukio gicagi kwanyu wi ithanduku. We ndugakua ati ni kurwara. Ugakua ni gukura na kuigananiria matuko. Gutire mundu tari merireria make. Na mundu arutagwo gicagi-inĩ mathĩna. Weka mathabu mũrĩa mũhatĩkanĩte. Na gũtirĩ kĩndũ mũngĩoya gĩtwo kĩanyu. Ngai wa ciana cia thĩinĩ ũrotoiguĩra tha. Nĩ ng'aragu na thĩna itũingataga gwitũ. Nĩ ng'aragu na thĩna itũingataga mũciĩ. Nĩ ũgũtherema ndũgũkwĩra kũu. Isakandire na Yohana kigetha. Kiria wahutia na moko gituike giaku. Haria warangithia maguru kigwatira. Tondu Ngai witu ni Ngai wothani. Ndukainukio gicagi tondu ni warwara. Ndukainukio gicagi kwanyu wi ithanduku. Twaikia moko thĩ Ngai reke tuge na kĩndũ. Amwe tũtigĩthomo kana kũrĩmĩrwo. Nĩ kũrĩ me Nairobi magĩtungumania. Na no metereirwo kũrĩrĩo Mũrang'a. Moĩkaine mokire Nairobi ya mbeca. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagia atĩ no mage. Na tondũ Ngai nĩũtũnganagia mĩnyaka. Tũiguĩre tho reke tũgĩe na kĩndũ gitũ. Nĩ ũgũtherema ndũgũkwĩra kũu. Isakandire na Yohana kigetha. Kiria wahutia na moko gituike giaku. Haria warangithia maguru kigwatira. Tondu Ngai witu ni Ngai wothani.
wathani ndukainukio gicagi tondu ni warwara ndukainukio gicagi kwanyu ithanduku niugutherema tugukwira kuu isakahandire na riũa na kĩgetha kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wotani ndũkainũkio gĩcagi tondũ nĩ warwara ndũkainũkio gĩcagi kwanyu ithandũkũ wathani twĩ mbere yaku tũgĩgũthaitha ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Bararia moko maku uguo. Areria moko maku uga moko makwa. We mũrathime. Kĩrĩa gĩothe wahutia nĩ kĩrĩtheremaga. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga nĩ ũrĩrathimagwo. Uga moko makwa ũrogucĩrĩria kĩrĩa ndĩriragĩria. Ũrotũma nyite kĩrĩa ndĩriragĩria. Ona ũroreka thiĩ kũrĩa ingĩkorwo nĩ ndanerirĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda kũmũhoera. Nigetha mũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ ningĩ tũhutia angĩgũtukia githĩ tiguo. Sami kaĩ wĩna gakobi ũrenda kũhe mũndũ? Kaĩ wĩna gakobi ũrenda kũhe mũndũ? Ehe. We ũkeo kangĩ ũngĩkĩona kangĩ. Kehe mũthuri ndona mũkũrũ. He mũthuri ndona mũkũrũ. Eha. He mũthuri mũkũrũ ndona harĩa ũkũinaga. Oe nĩ ũyũ. Ũka baba ngũhe gakobia. Nĩ waina wega mũno. Na ndabara gaku ndona nĩ karorete kũrwo nĩ hinya kahota kwakuona gĩthurano gĩkĩ. Thank you. Ekera kau ekera. Eni. Enda tuka smart. Suka. Uka mwana. Ucio tare mucu mwana kucuka. We ugikuita waku. Ndimuhunjagiria atiriri. Tuiguanire tha. Urio tariri. Arekia ureke urio ungi. Uria wina kio areke urio ungi. Nigetha muturire uhuthe. Ithe nyi toguo hunjagia. Uka. Oya mwana ucio. Hura mwana ng'ong'o. Ke, wina ciana igĩrĩ ndũngĩrĩ mũkuithia mũtumia mwana. Eni. Sami nĩ mũtumia nĩ arahutia ũkaringo. Eni. Rĩu kana kau nona gakuĩtwo ũguo karaigua raha. Karaigua raha. Ateruga heo mutu haya ucio wako hecuka mundu agabangagwo ni ura wa mukuhiriria. Amen. Ndenda gutiga ndamwira muri andu barathime na ngwire ciugo ici ni gucinyita na hinya. Ngwire ciugo ici nduri murume ugai nduri murume na kwanyu gutire kirumi ni ihinda riaku ritari rirakinya. Are we together? Ndikanaigwe he mundu acoko mjinga uthite kugura mai kana itambaya kana ihato atakahate thina. We nduri murume na kwanyu gutire kirumi ni ihinda riaku na wona ria kinya kiria gigiaku gitigathie thome wa kwene. Bata no kwira mwathani ni no njetere kumuririkania ni kwega. Nĩigana mathikĩrĩirie rũcinĩ ngĩhunjia kameme. Njugire atiriri Ngai nĩoragia urenda ngũrathime nĩkĩ. Maandĩko maroiga atiriri thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Nake Sara wa Ibrahimu agĩciara Isaka. Ibrahimu ena mĩaka 100. Nĩ mwanyita? Ena mĩaka ũguo thĩinĩ wa kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai eheria kiugo gũcererwo. Any time Ngai no eke atia. Nake Sara akiuga atiriri ũndũ ũyũ nĩ watũma theke. Na arĩa othe marĩiguaga nĩ ndaciarire rĩ marĩthekaga hamwe naniĩ. Ndenda gũkũhoera ciugo ici. Ndũkanathekererwo. No andũ rĩrĩa makaigua ũrĩa Ngai agwĩkĩire rĩ magatheka hamwe nawe. Nĩ ndakweheria kiugo gũthekererwo-inĩ, eterera ũgatheka hamwe nao. Bwana Yesu asifiwe. No Ibrahimu arĩ na mĩaka 100 na hĩndĩ ĩyo nĩguo Sara ekire atĩa? Ugathekire. Ikandĩrahunjĩria. Uga mĩaka-inĩ 100 rĩ nĩho Sara athekei. No matter the time you have taken in going through pain, o muthenya umwe noguo ũrabatarania Ngai agũthekie. Ndahoya Ngai agũthekie matuko matanathie muno. Angĩkorwo wĩna ngũbia tĩkĩra tũkũruta
nigetha nguhoere. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho. Jehova nĩ tũcemanirie na andũ akenu na matũnyita ũgeni na wendo mũnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ Mwathani oigire tumagarie ngumo ĩno yaku mabũrũri mothe na thĩ yothe ĩhunje andũ maigue ũrĩa ũrĩ mwega. Nĩ ndagũthaitha Mwathani ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte atĩ andũ arĩa makamũkĩra andũ aku nĩ makamũkĩra kĩheo kĩrĩa kĩamũkagĩrwo nĩ andũ arĩa mamamũkĩra. Jehova ndagũthaitha thoko ĩno itũũra rĩrĩ na andũ aya twatindania hamwe nao ũroma ndathimĩra no matware level ĩyo twaiga ya kwehera gũthekererwo-inĩ mathiĩ level ya gũtheka hamwe na arĩa makaigua ũhoro wa kĩrathimo kĩao. Ndahoera mũndũ wothe ũrũgamĩte thoko-inĩ ĩno na nĩ arĩ matanya ma ngoro yake no ndweriragĩria njigai ndahoya ũhoro ũcio ũhinge matukũ matanathiĩ mũno. Mũndũ wothe ũrĩ maru-inĩ Mwathani agĩgwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na tondũ we ũthuthuragia ngoro cia andũ na maroho mao nĩ ũĩ kĩrĩa mũndũ endete. Ngai witũ ũromũnengereria kĩu nĩgetha atũũre agũkumagia. Watwĩra gũtirĩ mĩaka ĩngĩgiria mũthenya ũmwe ũgoka, gũtirĩ mahinda maraihu mangĩgiria ihinda rĩmwe Ngai ũgoka nĩgetha ũthekie mũndũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũthekia mũthuri wĩ haha, ĩtĩkĩra gũthekia mũtumia wĩ haha, ĩtĩkĩra gũthekia mwanake wĩ haha ona mwana wĩ gĩikaro gĩkĩ. Jehova rathima andũ aya, biacara ici marutaga nĩ twacikunĩkĩra na wega waku. Mwathani ĩtĩkĩra kũmarehagĩra andũ, ĩtĩkĩra gũtũmaga agendi magatonyaga kũmona na makamagũrĩra kĩrĩa mendagia. Ndũkanareke Mwathani andũ aya makainũka moko matheri tondũ nĩ athũkũmi na nĩ makwĩhokete. Ihoya ndakũhoya Mwathani andũ aya matikananyarirĩke, mbeca ciao itikanathirĩre mathibitarĩ-inĩ. Honagia mĩĩrĩ yao na meciria mao, honagia ciana ciao na ũgacigitagĩra. Ngai ĩtĩkĩra andũ aya wĩra ũyũ merutaga wĩra naguo, wĩra ũyũ marutaga megune naguo na magune ciana ciao. Ndamahoera Mwathani tondũ tũroigire we no ũtue mũtari wa nini ũmũtue mũtari wa nyingĩ. Ona aya nĩ makuorifayĩte gũtuĩka atari a nyingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamatiga moko-inĩ maku, twamatiga wega-inĩ waku tondũ Daudi oigire moko-inĩ maku hau noho hega na hau noho harĩ tha. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroikara hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Over to you, D.